Gwa kahinda riu ni muwi ati tukoretwo tugiteithia Shumari maundu magiye ugitiri na jeshi tukoretwo kutera mwega muno kuu no hindi ria covid irokire ni kuri ndu mwega uronekire kuria Shumari ati maheo mbeca uria tuheagwo ithui aria meiyite ni marahotire kumanyita marathuthuria na maramoha kuma minister wao kinya andu aria anene aria ng'uu kuu ni nguria mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta agitwariria rucio kana agitwariria oguo tumateithagia ni undu wa security kuria ri amoria no matuteithie okioe mikoro ino yothe ya Afya House na kungihotekeka ri mekirwo cero cia Somalia kuria tondu cero ici itirĩ na andu ithaa rĩrĩ andu ni marohirwo kuma ira riu na mohetwo kuma miaka 9 kinya miaka 18 koguo ugitwariria rucio mugathe president ndakuria na gitio tondu ni njui we nduri thiini wa bara ici ni njui we tio wiyite ni tui we ni andu aria waheire wira tondu ungihe wira nio maiyite ndugatinde ugithinia oya thimu tu uhoye andu a Somalia moke moye andu aitu mamekire cero ni moe ku investigate uhoro ucio na ni moe kuoha DPP witu na AG na aria angi othe no mathie na ndege iria cia jeshi thia na kou mathi macire cira ucio na horo ucio thire tondu na riri ona ICC ri ndiri Africa oguo ri igoti riega biu ria kuhandwa covid ri reke rikirwo Shumari hara Mogadishu andu matwarwo ho na mohwo